Ngatho cia mwanya mwĩrori wa Castro Media na ngũnyite ũgeni ngũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere gwĩthiora rĩrĩa twakorwo tũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ wa 2023. Nĩnjĩtagwo Nelly Denjwa. Ndeto iria cirekũnjĩra na iria itũmĩte thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria kũnyitane nĩ ndeto ya mũirĩtu wĩrĩga gũkorwo agĩtrend thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria, na ũũ nĩ thutha kũgerera kana kũgĩa na ndũgũ ya mwanya mũno, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo agĩthambia mwanake woĩkaine ta Mbuitũ, nake mũirĩtu agagĩtambũrĩkana ta Agnes Mwaniki. Agnes nĩakorirwo akĩoya mwanake ũyũ ũrĩa amũrutire barabara-inĩ, akĩmũthambia na akĩmũtua mwendwa wake, na ũũ nĩmakorirwo makĩgerera gwa Karangũ wa Mũraya na gũkorwo makĩerethera ũhoro wa wendo wao kũrĩa wambĩrĩirie na gĩtũmi kĩa gũkorwo makĩendana. Agnes nĩakorirwo akĩerethera nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩatũmire akorwo akĩgucĩrĩrio nĩ mwanake ũyũ, na akĩerethera atĩ nĩ erirĩirie mũno gũkorwo akĩmweheria thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa akoretwo agĩikara. Ndeto yakorwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ũmũthĩ, na ũũ nĩ thutha wa mũirĩtu ũyũ ũtambũrĩkanĩte ta Agnes Mwaniki gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ng'enda cia TikTok live na gũtarĩria atĩ nĩ aherete mũno na ndekwenda gũkorwo akĩrũga mwaka mwerũ na maheni marĩa akorirwo akĩhũthĩra kũgerera ng'enda cia ũkinyanĩria, na mũno mũno kũgerera Karangũ wa Mũraya gũkorwo magĩteithĩrĩrio. Augĩte atĩ na hau thutha nĩakorirwo agĩtarĩria atĩ Agnes nĩakorirwo akĩiywo mbeca harĩa akĩrutaga wĩra ciringi ngiri 70, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩakorwo confess atĩ nĩakorirwo akĩhũthĩra platform ya Karangũ wa Mũraya gũkorwo agĩteithĩrĩrio na gũkorwo magĩtua matirĩ na mũciĩ, kana hihi mwendwa wake ndarĩ na mũciĩ ũrĩa hihi ũgĩtagwo Mbuitũ, na ũrĩa arĩ mũrata wake kuma marĩ anini. Atarĩirie akaiga atĩ ndekwenda gũkorwo akĩhũthĩka na ndeto ya maheni mwaka ũyũ wakorwo ũkĩambĩrĩria, na akiuga atĩ mwanake ũcio ndakorirwo akĩmũteithia ona ciringi ona ĩmwe. Icio nĩcio ndeto iria iragĩthiĩ na mbere gũtrend thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria na iria igũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ikĩrekererio igiĩ ndũgũ ya andũ aya. Niĩ ta Nelly Denjwa nĩngũtigwo nĩ ndakorwo ngĩkũmenyithia kuma gũkũ gwa Castro Media.